Mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Nyandarua nĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria njĩra itiganĩte cia gwĩkũria kumanagia na mĩeke ĩrĩa ĩrathiĩ ĩkĩyumĩragia gũkũ bũrũri-inĩ. Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia augĩte kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ĩtarĩ ĩrarutithio wĩra ta ũthondeki wa thenema, na ũguo gũthingata ayuthi kwandandũra cioneki ciao ithenya-inĩ rĩa gweterera kwandĩkwo mawĩra makorwo nĩo marathondeka mĩeke ĩyo. Kimemia aruga ũthondeki wa thenema ndwĩkĩrĩirwo mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, na haha akahinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũmũrĩka sekta ĩno na ritho rĩa wonjoria, akiuga ĩno nĩ njĩra njega ya kuonania mĩeke ĩrĩa ĩ kaunti-inĩ itiganĩte na ũguo kũgucĩrĩria aigithia. Andũ aiki gũkwetwo kwĩna thĩna wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo matarĩ na makiona opportunity ya cinematography kana gũthondeka thenema. Ĩyo nĩ industry nene mũno ĩngĩhota gũteithia youth ya Nyandarua County na youth ya Kenya. Koguo tũkĩma introduce kinya kwĩ ministry ya kaja kula Nairobi ithuĩ twĩta county twĩkĩre mbeca thĩinĩ wa budget itũ twĩka supplementary tuona atĩ ona film industry tũthondeka studio no ĩrathondekwo gũkũ Karau train youth itũ mate gũthondeka kuonia Kenya ũrĩa thenema cingĩthondekwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe athondeki a thenema kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte ma Asia, Europe, Afrika ya ithũĩro na ya irathĩro arĩa macemanĩtie taũni-inĩ ya Olkarau, gavana ũyũ arauga atĩ bũrũri ũyũ ũrĩ na ũtonga mũingĩ thĩinĩ wa sekta mwanya mwanya ta ũrĩmi, ũgendi, wonjoria na iganda, na ũguo thenema ici no ikorwo irĩ kĩguni kĩnene harĩ kuonania na gũcora mbica njega ya kũgucĩrĩria aigithia, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ arĩa manyitĩte itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Gũthondeka thenema ya Nyandarua County kuonania ũrĩa tũhana tũtandwa Nyandarua, kĩrimo gitu, tourism itu, ũrĩa tũhana history itu, science itu, teknolojia ĩrĩa twĩ nayo. Reason itu ya kwenda nyamũ ĩno gũkũ Kenya nĩ kwenda kuinua youth aitũ mwena ũkonie filming tondũ nĩ industry nene mũno. Nĩ industry ĩkũrĩtie America, ĩgakũria India, ĩgakũria Nigeria, no tũrenda yambĩrĩrie gũkũria Kenya. No tũrenda Kenya ĩkorwo different tondũ tũrenda yambĩrĩrie gũkũria in county government levels. Mbeũ njĩthĩ itũ nĩ mahetwo opportunity ya kũnyitana na filmmakers a kuma mabũrũri marĩa mangĩ nĩgetha tũkũrie kĩheo kĩu kĩa mathako na gĩa gũthondeka thenema. Kĩgomano gĩkĩ gĩkinyanĩirio nĩ ngwatanĩro ya ũthondeki wa thenema rungu rwa Italian Filmmakers Cinema Damare, na thengia gũkorwo magĩthoma hamwe no makoretwo makĩoya mbica kũndũ gũtiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua, mbica iria ikũhũthĩka gũthondeka thenema ĩmwe na ya mwanya ĩrĩa ĩkuonanio kũrĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja itoka cia Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi wa Mũrĩgĩ.